Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Ukienda gucanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela cigasikiza chimbi yaku. Andika kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andika kodi ici 6388290 rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andika kodi ici 6388291 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũitĩrĩrie maguta. Andika kodi ici 6388292 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũririkane. Ndĩmũririkane na mũbimbo shethi na Mordekai. Andika kodi ici 6388293 Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Andika kodi ici 6388294 Nĩguo kwamũkĩra umaja. Andika kodi ici 6388295 Nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩ areka rĩngĩ. Andika kodi ici 6388296 kodi ici citũme ta message kuri 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. Yes. Uhoro wanyu, uhoro wa hwainĩ, nyambe ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Jumatatũ kana mũthenya wa mwambĩrĩrio. Rĩu tũkĩaria Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩ kĩo. Nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio na kũrĩ athũngũ mũthenya wa Monday. Ndĩmũnyite ũgeni gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Twĩ thĩinĩ nĩ twaingĩra. Na nĩ ndona nĩ mũgweterere show ĩno o ũrĩa kwagĩrĩirwo. Karibuni sana andũ arĩa me nja wa bũrũri, arĩa me Kenya, mwena wa Gĩthumo, Kericho. Akuo miena ya Nyeri. Andũ a Ngong'u to ndamuona mwe gũkũ. Andũ a Gĩthũrai othe na Gĩtengera. Karibuni sana ndamũnyita ũgeni. Mũtuĩke agũka tũtwarane na inyuĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo. Na ũtorĩa mũĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ mweri wa wendo, ndenda tũkorwo tũkĩrĩa maũndũ ma gwĩtwo wendo mapenzi. Na ũtorĩa mũĩ ũrĩa twĩkaga mũthenya wa Monday nĩ atĩ nĩ tũkorwo tũkĩwicĩra andũ kĩndũ gĩtagwo MCM, na twaugire atĩrĩrĩ hau hatikorwo na ũhoro wa kũwish andũ MCM atĩ mũndũ ũrĩa wendete in name of love, no nĩ kũwish ta mũrataguo. Rĩu tani takaro no ni wish MCM na njigue wega mũno kana Elizabeth Mwangi kana Wang'ombe wa Kakamega kana mũndũ gwĩtwo Rose Njeri kũrĩa mwena wa nja wa bũrũri kũu bũrũri ũcio tarĩngi. Rose Njeri ona nĩ ũngĩ wish MCM njega ngĩgĩkena mũno. Thengiũ mũno tondũ ndĩrona nĩ mũingĩrĩte mũno. Karibuni sana tũthiĩ na mbere mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtwarane ithaa rĩu rĩmwe nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Mũtikandekereria ũndũ mũgwĩka
no go share na gutagia ndo fiu mutikarigo ne go share na gutagia ndo guko mitambo-ini mumere moke keview sasa nene muko mo keview shandu MCM ukandika ke list kenene fiu nikyo ndirakorwo ngithoma muthenya wa umuthi ngugithoma giothe gutire mundu ngutiga na nja othe ne ngukorwo ngimathoma na ndimatambure mamenye ne maratambura na ndimo gako ni MCM njega ndikamugurira mahua muthenya wa Valentine no sijeri no muthenya kete diary ya ready tone kiria njigua mwikiraga ici hende ya kiria njikiraga ici hende ya njigua mwikiraga ici cia ready hende ya Valentine akwa ni njikirire umuthi tone ndiragurirwo tene muno ndiragurirwo muno tene muno yakwa ya Valentine kogo niyo njikirite muthenya wa umuthi mundu gwetwa mundu mwikeneri ni uingirire guku karibu sana twina topic muthenya wa umuthi mutikariganirwo ni uguo hena topic hau uguo ni ukorwo ikiandikwo ni producer wakwa iko ndiandikitwo ni gukorwo igiuka kende mithome urie tarie kana urie hana haya na hamwe ndimithomete muthina beku wishandu MCM Monday etaho men crash Monday mcheze kama nyinyi mumawishi biyo maigwe mekenire mwashira hindi ingi maiguire wega atia ndereti ya muthenya wa muthire gwa atiriri muthuri na mutumia no ubatie gutuga mwendwa wake na kiheo muthenya wa Valentine ni mwanyita kati ya muthuri na mutumia no ubatie gutuga mwendwa wake na kiheo muthenya ucio wa wendo ari muthenya wa Monday aiko ndirahitia Monday wengi ukite niguo ndenda muko mukinjira kirene topic ine ya muthenya wa umuthi kana show ine ya umuthi yo ni topic muko mukinjira no ubatie gutuga urio ngi ni mutumia kana ni muthuri kwa wale wanajipenda tutataka kujua leo tuthejenia nguko ngitambura ndo me mitambo-ini to ni ndona ni muingirite amya mwaga utambura mukaumiria Beatrice Njeri uroko thekete Karo Unique ni yoka naoma Karo Unique ni ndongene wishi no monire acio thengio muno mundu wetwa mundu mwikeneri ni ndona me mitambo Rose the Praise and mekuona uko ndani sana ukaja uririkane gutangatha mweri 13 kwa Pastor Sophie ni ukorwo sawa sana ni gukorwo ngikagwo DJ Party ni mekuona uko kwa mitambo sana asante sana mundu wetwa Rose Njeri thengio muno MCM ni Mike Warua aila atendo Beatrice Njeri sawa MCM ifikie mundu gwetwa Microa jabaya erima kana kiari ni ndo ndiruhutia nini tikanira ndona mundu njui gukugwa DJ Party asante sana nimekuona kwa mitambo nibadike muratheka hai Karo Unique ndona aria wakorwo kiendithĩria MCM mundu mwikeneri arawis ngai ati ndauga arawis kwani nimefika huko agare kuri omena muno nikio kiratuma mundu mukeneri nderijire mundu witwa DJ Party MCM njega thengio muno mundu witwa mundu mwikeneri DJ Party ona ndenda ukenaku umarehe kumarehe tafadhali hamwe tuthiete na mbere fiyo mutigeke kindu gitagwo sharing and tagging kabisa ha ndo joy he mundu ndaiguria akiuga sharing is caring and ramuone guku thiini Valentine Sky Cable TV tukamiajia Sunday niguo gwatuika ni mundu gwetwa Rose the Praise sawa thengio muno ndatuika ko maririkania ati Valentine Sky Cable TV ni gakorwo ikienja muthenya wa Sunday ni gakwa na Pastor Sophie gwiciria mweri 13 asante sana Rose the Praise anaona ni ndena nguo yakwa kugona ndanekire no Sunday rindu kana uga tata we nawe no wacokera nguo muno ni okoka nayo tono nigwenda uka nayo tene Ekwenda ukorwo ngioka nayo tene ndimuonie ati ni ma ni mweri wa wendo Karo Unique arauga we tambura andu akwa sawa ni ndakorwo ngimona handu reke ndimatambure MCM tu mundu gwitwo wa ng'ombe wa Catch Mega Simon HPN na Nkofita na mwana mwende na niĩ ho ngeingiria kia hinya thengio muno ni ndona list nene biũ muno haetumitwo ni mundu gwitwo Karo wa Madimpo na Karo wa Madimpo ni murata wakwa muno nyendete akoragwo kuria mwena wa gang kara wena wa gangu akoragwo kuguo heho-ine mite-ine aikara kuguo guo ni ndona akithia andu megwetwo atiriri MCM to the wa Babas Bernard Sumariga Maina Silva wa ng'ombe wa Kakamega MC JC Kendrick wa Shira Kinuthia wa Kamijoki kana gathuri dog niwe wetagwo guo Kinuthia Kamijoki thengio muno ni ndakuona ni wa wicoro ni mundu gwetwo
Karo wa Madimpo na ukiuma wish uka make sure no wa matag niguo mamenye ni maretwo kundu guku na ni maratambũrwo ni andu handu ngoro-ini ciao thiini koguo kama tag niguo magatwika kuona ama ni aje wazea ama ni aje mundu gita ria Karo ndirarekia arauga ndereti thizi areke tutugane ithuothe okay ucio ni akora gichangira ndereti auga atiriri we ni kwenda kumutuga no nake akamutuga na wanga ni hega by the way Karo niki kiatuma hau ukorwo no wanga kaundu kega biũ thank you sana thank you Karo auga andu matugane mari othe gutigatuganwo ni mundu umwe no menya ahiki Kenya benyingirire ahiki to ndi muhiki ndi mutumia ndi muhiki ndi kimama ndi kuguothe nyambe nyingirire mwena uyu wa gender na ya women ni ati tuko tukienda muno tugatugwo ni andu aya siku hizi ona wasubu ni araugire wendo wa thiko ici ni ndo manani ngurume ndugeterere gwikirwo kira kindu nikio mona thiko ici turathi tugatigwo mukanjia kwirĩrithia ni undu wa korwo riri unategemea mali pamoja sana ni tutige gutegemea muno mwena umwe na thengio muno mundu gwitwo Karo wa Madimpo ni gutwika ni wauga uguo urathimwo muno ati gutigakorwo na mundu ugutegemea muthuri kana mundu gutegemea muhiki kana niete wa mamas na wa babas hau ni hega biũ ni haraingirana tareke tuigue aria mekucangira hau muge kana ni makari wa heni muthe understanding onake akokora mwena wa bururi yeithika muno Kendrick Wachira ni ndona wi mitambo-ini muno Kendrick Wachira toguo woka ni ndona no awisho kindu itagwo MCM ni mundu witwo mamas kana Karo wa Madimpo ekora mwena wa Ngong'u yeithika muno mitambo-ini mundu witwo Kendrick Wachira no nani no ngukwendithĩria MCM njega muthenya wa umuthi na ujire Valentine atiriri kana no ubatie gutuga uri ongi na kiheo niwe kana ni mutumia muko mugicangira ndereti hau uguo Beatrice ile kauga tata ni mtriza nimekumiss mimi sitaki kumisiwa na wewe hebu kwanza wish watu MCM abo wish ando kindu gitagwo MCM tafadhali Rose the praise haya na ndomeri atuma korea kwa Pastor Sophie na wa chama wa wendo na wa chama wa wendo thengio muno mundu gwitwo Rose ni muranyitwo ageni kura gwa Pastor Sophie muthenya wa Sunday tariki 13 mugathie kuguo ni undu wa mapenzi ama Valentine na kama una nguo ya red unaweza nipata pale hivyo ngukomborithia no nigakora ikiruta wira hindi iyo ikomborithio biũ muthe understanding ndakuona mundu toro sijari akauga atiriri MCM tumhenga live Edward Gethenji kienje kwenda shukia geshero DJ Party and moderator Joseph Dua wa Gary hao wote wamefanyiwa kitu inaitwa kuishiwa MCM njega biũ nyambende mũrikate tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa mũthenya rũgamio andũ megwĩtwo High Height Production arĩa makorwo makĩofa kĩndũ ta gĩkĩ ũguo gũkorwo gĩthoma haha ũguo live streaming services wedding coverage burial coverage photo and video shoots na kĩndũ gĩtagwo event organization na graphic design mũndũ gwĩtwo Eliza na Bishop David Kimani mukwendwa muone andu megwĩtwo High Height Production niguo mutweke agwa kuwairwo kindu gitagwo video hindi ohiki wa Bishop David Kimani na hindi Eliza ni undu akoragwo guthie parental blessing na kindu gitagwo housewarming na ari angi othe mego kuna namba ciao ni haha ciha ungienda kumakinyira ni 0716 413 404 0716 413 404 kana 0720 054 981 Isho namba cia High Height Production ogenda kumakina mwena wa WhatsApp no makinyana na beno 0750 025 910 wenda gukora ukikira kindu gitagwo live streaming thaka biũ na njega biũ etha andu megwĩtwo High Height Production nawe ndukerire tondu wĩra ũrĩa ũkorwo ũkĩrutwo nĩ wĩra mũthaka biũ mundu gwĩtwo Bernard Sumaria ndakuona we thĩinĩ mũno DJ Party akauga atĩ mimi sitawishi mtu isipokuwa mamazi napenda sana anaitwa Tata ala hata hakuna mtu ameniwishi isipokuwa wewe DJ Party ngai wa moyo akwende na akurathime muno hari ori no geithanie kwanyu muno mundu wetho Jerry kana Triza Wamboi ateke mama wewe ndio direke mama tafadhali kandi kwa shirauga Karo wa Madimpo nimefika asante sana Bernard Sumariga wetwe mundu no wetũrĩre mwana witũ ati ndigũka nikirai sawa reke nyambe wish andu akwa nani MCM mundu gwĩtwo wa ng'ombe wa Kakamega
na kuish MCM modo wetu wa Shira kana Kendrick Bernard Sumariga DJ Party modo wetu Peter Wanyoike my brother pia we na kuish MCM jagafio na kama my sister ni ndiraugire atiriri tutirawishi andu aria twendete in the name of love turamenda wendo uyu wa Jesu augire andu mendane no ti uyu wa ni sawa mothe ni wogire twendane no riri turarĩrĩria horo wa wendo uyu wa kawaida kwa my sister ano hau uri anwe kuria mwana wa Mombatha na mwana wa Naikuru nyothe ani ciothe ona nyu ndamuwisha MCM jega to ni ndimwendete kana ni ati andu a Ngai mundu weta mundu mwikeuga kwa nini hujaoeje na era ndi haro ne sawa mundu mwikererie ndakuona muno ate tata funga hiyo mdomo nimekumiss Triza Waboi okoya ate biti saka uga MCM to modo wetu micro wa okwerege na gatoma to hwa twa love muno tuko tugikinyira mundu wetu micro wa sasa we Monica Kendrick washana na mimi kabisa. Ate sasa wewe Monica, mbona utaje bibi na jina yangu same sentence? Karama Dimpo Monica anachoma. Kuna kitu mimi nataka uniambie unawishi kwanza nani MCM. Na nimesema si mambo na mapenzi ile ya love. Ni ile mapenzi ingine tu. Itiguwa netoranyitana Hambo Kims asante sana anasema ako ndani, akauga ako ndani sana. Without understanding idi were kore oguoja kore utakoragwo nangi ndogeithike muno hari uri eno hara ndengithira muthe Alice Monge asante sana Beatrice Nzeri asante sana PK Wanyika kwa trend ini nikiwa Park Road Ngara asante sana Hambo Kim asante sana PK Wanyika ni ndakuona na mitaboni kwa uko top sana asante Tata kwani wewe ni man ala nimesema hii haiwishiwi no igwa githweri haiwishiwi na man ama ni dem kautafuatia tafari ya muthenya ucio ungi na itio ne wishi niguo ngutaririe wega tutiugire MCM ni ya arume atheri turawishi andu aria twendete kuma na ngoro yakwa ni ndagarurire tutirathie uria itwike guo ngwiciria twanjitana handu hau rosi muthina bena gushare na gutagi biu ni mukomete muno kirathi hau uguo Irene mama Keshandela asante sana PK Wanyika kwa MCM ni kwako Tata asante sana PK Wanyika thengio ndo no adirikana mahoya-ini urora thimo ni Irene mama Keshandela ndakuona we theinie muno ukauga nikia hau na ukauga ni wakinya ngofita thengio Hambo arauga Hambo kiboga Tata Monica wagitengera ndani MCM ata mimi sio mubabas kumbe uelewi venye kunaenda wewe nilikwambia nilibadilisha katiba huku kwangu nilibadilisha katiba nimebadilisha katiba tukaugwa ni horo wa wendo ni maana muthenya wa wendo na iko ire ya men but ni tugarurete tukaugwa ni mundu wothe twendete kana ni mundu rume kana ni mutumia o yothe uria kurithie bata ndikiige niko area kama bacteria thengio muno Irene mama Keshantel na nyendekira list na muno ya arenda kuwish MCM muthina bena gutagi hamura thomete no ya Irene mama Keshantel gutagi na gushare woi ni madamu thaitha rata kwa nyendete tikabanga mugurira mahua o muthenya wa Monday na reke inde muhethiri ahiki ndeigire andu mene makora Sunday na magacoka Monday kindu thaa thita cio tuku Valentine thirete uguo niguo ndireigua gutwikite yo ni amefangwera kwanza mbuthia wa Uber hari ari ni waratongoria andu kuumiria mena mundu wetwa ngombe wa Kakamega na Nkofita na Kendrick Washira mundu wetwa Bernard Sumariga acio ni amatongoria andu kura kwa muikare mwiranda muno tondu andu ni maraumiria hindi ya Valentine I mean andu aya metagwa thuri na magacoka Monday utuku thaa thita tondu maundu ma Valentine makao mathirite rekenye bethomeli sio ndandika mundu wetwa Irene mama Keshanteno nake kuria nja wa bururi thengio muno Fred Kim akerwo nake ni awicio kindu itagwo MCM mbuthia wa Uber MC Wanjiko Kenogi Kamaja Wanjiro wa Dorolea Jao na mundu wetwa Parisha gweciria riu mundu wetwa Rose Njeri twi hamwe ni wanyitithanio ya kurathie mundu wetwa Irene kauga Githurai 45 niko ndani tiga maheni na uguo uga no kwega nijepatia kauga atiri wachana Kiswahili wewe tafadhali mtu wangu mtu wa Mungu mtu wangu na mtu wa Mungu wachana Kiswahili changu jamani karibu niongea Kiswahili wewe ngoja WCW sitaki nataka leo MCM sitaki hiyo ya Wednesday mimi nataka hiyo ya leo Monday tande wishika na joke ngorigania jundi kama ndethegio
MC wa Magui Dendera phase 1 twimitambo-ine muno thengio na wish wa babas juu na watambua sana meturire thengio muno mundu Karwa Madimpo ku mwena wa Ng'ong'u MC wa Magui onaenda kuona ringi Judi kama ndio kurege kwa Tata geithika muno thengio muno mundu ito Kendrick Wachira kauga MCM to my school ada totanwo sasa thengio muno kauga Tata Monica wagitengera Karwa Madimpo Bernard Sumariga na mundu ogwetwo DJ Party his squad he nirimo Kendrick andika hau uguo his squad he hagena thina ti atheru niki tararike story yo thengio muno mundu ito Kendrick Wachira no kono one wish MCM ona kone ya rumeno wato icina karo runo na igire tu ati tumo icinyo mwehika ri andu ni mangirarega gutuma MCM kuri andu ari angi todo magirauga atiri huyu atajua nampenda na staki ajue atajua namcrashia na staki ajue igegeka atia unaona ndamwira uguo no turathi tuthomete okaundu hathengi muno mundu ito Wachira ngai wa mwe akurathi na kweta ndereba mwega muno ngendo korwo githie handu nyakuaga andu wega biu muno ne tumwendete muno by the way waigwa kiuga ni team nene no ngai wa mwe akwende na wike maundu mega mundu ito Rosijeria ita mundu ito Sami Kamau asante sana PK Wanyeketa Abisha Salis mundu ito MC wa Magui asante sana Rosijeria ita mundu Sege Waituha oyo wathire kuma ni akirete muno thutha uyu mundu ito Karwa Madimpo akauga ni arigana gutambura mundu ito Bruthia wa Uba na mutikari onete kwena ndereti hau ha ndereti ho horokireire ha ndereti kurathia tiriri no fatie gutuga urionge na kiheo ne mutumia kana ne muthuri no ufatie uguo niguo kutarie tondu ari mweri wa wendo na mmenye Valentine ya mande mutikerigithie na twakwe kwanjia kwendia mahua mwena witu ndie ndiramona twakwe guka namo no ni ndaga t-shirt ni ndiragurire njokere o ringi thenge muno mundu ugwitwo Parishana enda kuona mitambo-ine asante sana Edward Githinji MCA wa kore mwena wa Murang'a we kuria ararugama uyu nake thengio muno ndakuona we mitambo-ine ari makende na nyandika list nene muno haha MCM yakwa ikinyire Tata Monica wa Kitengela asante hamwe na Jimmy Mwas Daradara Lexi Redia Thobe mundu ito Morin Wanjiro wa Roe Sami Kamau Wajikoke Nugi Kamaja Wajiro wa Doro Buthia wa Uba Mogo wa Kabra Mogo ka Junior Sege Waitu ana mundu ito Mere wa Ngui thengio muno Parisha akauga Tata geithika ni ndageithika muno MC wa Magui ndakuona we thiini muno Tata nimekumiss kai ukweli hebu niandikie nini email hapo niambie na ni miss kija dasonoka mitambo ndio mundu aje na misi muno niguo nyene mundu wa na hamura thiete na mbere muno nyambe ndumira mbirambi ciakwa kuri kazini yakwa ugitwa Peter Muchu ekuria mwana wa Mubatha ni gutigwo ni kana gake ni my first cousin nyendete muno uria muonie tuhuretwo nake mbica handu tugatuma mukaugaga atu ni wanono ndumira mbirambi ciakwa kuguo uguo ngai amahe umireru hamwe na family yake na family itu yothe hamwe na arata itu ni atirwo ni kana gake muthenya wa Saturday ngai ni amahe umireru muno nigakoga kihurukio rucio muthenya wa rucio no na ni ndacomoka haha nigukorwo ngirora mwena ucio wana kuguo koguo andu a Mubatha musinihepe na kuja sana njira-ine njokite muno mundu ito Titus Rongo ndakuona we thiini mundu ito Karwa Madimpo ka thengio Tata Monica wa Kitengela ni gutuyira thiri nilikuwa na shughuli kibao hiyo weekend na sikuwa na ruhusa feel like tagging him usijaribu wacha tu akae hivyo ndokagiri gutagi mundu huko no ukimenya ni marora acio othe ni makora muthenya wa Sunday makora Sunday hwaini macoke Monday thaa thita cia utuku macoke maundu ma Valentine mathira kwa muikae mukimenya Buthia wa Uba ndakuona we thiini muno nake ni ndere fonge twendete muno atutwaraga wega muno onda guthie handu ndota mama ko mariega maukua wega biu Mogo wa Kabura akaga Kismayo well represented akaga my sister sasa my brother I salute you MCM to you nigwendete muno brother tutana my brother MCM to baba sema less mimi naweza sema pia mimi nimekumisa asante sana Fred Kim ndakuona we thiini mundu wetu Edward Githinji akauga thiko ici ni arume maratugo igua ndeto igua ile ndeto ile turaririria no me hu he muhiki wikarite hau uguo ringi tha iciaro ya thimu akahura ikaga kuoyo akarigwa atiriri umari thimu akora kuoyo niki no me thiko cio ni marorera majukumu watariraga kuoka muthenya wa Valentine ri
athire acomokire orire Ejo matio uguo ando ne marora wana toroka bwana aya ando aya bawe tonda bekira akiri aya behigo ndiko je marora kindo kirerwo majukumu muno nikio wana mundu etwo aretwo mundu etwo Edward Getheji akauga atiriri thiko ici hey ni arume maratugwo tamakana nyu ni mukuona uru mutaona vipaya tondu rariri kaba nditugeni ni ngutugera ni ngurugagira ni sawa ni urehaga mutui bona mimi nikutuge ndukirehe mbia icio ngutuge basi mundu getwe Edward Getheji enere ndereti ya muthenya wa muthitari uguo ate no ubatie gutuga ungi toko tugicoka ni mutumia eka ni muthuri uguo niguo ndereti ya muthenya wa muthi hana mash item kana mundu wa gwikia ni ndakuna mitambo-ini muno thengio muno urauga we theinie no kanjira mambo ngakwira poa sana mundu mwikene uliza Karo nimemuita mara ngapi mwambie nampenda bure simuishe MCM poa sasa mundu Karo madimpo no agire mundu gitwa Lucy ego kometa ine muno Bishop David Kimani uhoro we ha Bishop David Kimani ukoro kibishedo ya ugenda ko MCM no ukoro gituririkania atiriri uhiki ni wari tondu no nginya tungienda gukana kuguo turia njere itwe twenda guka kuria mucere tutiira maundu maingi no ngithie Diana muno na umurende mwendete muno na twi hamwe muno akauga ndani sana kutoka Dandora Terminal special thanks to the home sawa irara na pre-wedding ni aracokia ngatho thengio muno mundu to Bishop David Kimani ngai wa moyo akwende na wike wega mashkaita wanasema ni wish ni kuwish MCM mundu so mashkaite mwikora mwana wa Naikuru na no wikia reikia kana watigire wikia na nikio ukoragwo ugikia ne muini witu twendete muno ukora mwana wa Naikuru ngeithaniria muno Joseph Ndua akauga asante sana he rucio ni gatho aracokia ni gukorwo ni awisho kido itako MCM mashkaita makwa nimekumisa hata mimi nimekumisa na brother ugeitheke muno tata arome ni turathie men conference from Sato so wanaume tujipange tena kwani mmebadilisha mmeongeza siku niliacha ikiwa Sunday ndo mrudi Monday saa 6 usiku kainiki mwaseje mundu wetwa Edward Getheji niki kiratuma muikae mugisejagia ndeto eno uo Edward Getheji thigirengio muno muthotho wa keyboard asante sana Bishop David Kimani anasema na hapo kwa tuo anyone can tuga tu okwo na no wende gutugwa mundu wetwa Bishop David Kimani thengio muno andu ni magitugane enda muthina mbere gucagira ndereti o mundu na itareke hatire mundu utangituga uri ongi thiko ici makaine kugarurukite tena nie ngikura ndio uguo nie ndoikira kindu kingire kurutwo ni baba kana muthuri woni wa tata wa itengera ni ucio line moss asante sana anasema haya asante sana Cyrus Gishman kagwa nimekuwa asante sana utaniletea maua unataka maua sutume pesa uone nikikuletea itaki kenga kurehera mundu etwa Bishop David Kimani kwa MCM to Diana wakwa thengio muno mundu etwa Bishop David Kimani na tukamutangathira one mundu tukona nake guku ni akwa kirehe kindu etwa shamo wa wendo ati eno hiki February na uhiki wakora hara mwana wa Dandora Terminus tugathie ko withu othe tutikarekereria mutungatiri witu ntumwendete muno naguo tariki 11 March twikora mwana wa Nyandarua kindu gitagwo parent ya mundu wetwa Elizabeth Mwangi na kindu gitwo etagwo homecoming kana etagwo housewarming sorry ni housewarming nitugakorwo turi kuu kwa event icio igire cia shabiki wa aguku gwa Sky Cable TV mutikariganwo cio muno muthotho wa keyboard kuga in sana kijabe asante sana DJ Film ndakuna wethe-ini muno mundu wetwa Cyrus auga umothe ni hothe aya neguo ohiki ni wa mweri 19 I mean tariki 19 mweri uyu turi wa wendo Bishop arekire atiriri arahurire mathabu ni mweri wa wendo Diana akwa gukenera hau koguo araugire makarikia gwikati horo wa Valentine na maigire thini wa uhiki muthenya ucio wa Saturday hau hakiri hega fie mundu wetwa Bishop David Kimani we wish you the best no ikisho rotura tata sawa muthotho wa keyboard thengio ndani Bishop David kagwa tutakuwa na uhiki mkubwa sana Saturday 19
mweri wa 2022 thank you muno bishop na bishop ni okenete muno ebu mtu ajitole ni mgift aki ucio ni kara wa madimpo tondu ni watu ikatiriri we mutumia no wagire gwika atia gutuga ucio ngi nake muthuri otaguo ati thiko ci gutire kurekaniriria wendo-ini hau ni hega biu ona nie munduguo no ti kuhagirwo ndeto Saira sikiri bado wawe urakiruga metu yake ri hau urekendige kuga mitambo-ini ritageithania muno Mogoka Junior asante sana mundu tani arini makishatera koga Vigimbo Masi Wanjiro Shiko Saimo Shiko Golden Voice maigira na goko uguo kimwana gike asante sana hi crush wangu Wakane mole mathina no ito washikaitem no raina baba itu thank you muno bishokaga sawa ne muretero ne ya mwalika o ringi ate karibuni sana uhiki wake mweri 19 tarikisho 19 mweri wa 2 na mutikana atire hi tata esitito asante sana kwega muno we love you asante aiwa ne ndirero ni nyendete to ni mweri wa wende thank you muno mweja wa duta akauga akondani sana akauga nikia hau andu maikare mitambo-ini biu team Tata Monica wagetengera ndiriganirwo ni inyue njukite muno de thiini njukite muno ihenya na kuwo guo ni jumrari watirika tatariganirwo ni nie ndingeriganirwo ni inyue de thiini muno njukite Shaquin Kanyuga naona uko ndani sana Veronica Moshemi o taguo we thiini muno owa nikia hau baba Tabi kana mundu wito wakona itori itoi mwene kenari baba Tabi mwene kenari thank you muno na urauga mitambo-ini asante sana Ngai wa moya kwenda na weke wega ni gukorwo wi hau ugo mitambo-ini ugaikara hau na ndurathioria mitambo muthina bena gushare na gutagia ndu biu na boi wa boss ndimuonete kundu guko mena mundu tori jina gacuma na mundu gwetwo Brown Yakuza pia wele sikuoni hiki pande ate by that time my wedding is loading urahikia ukani hare ujira nweka uhiki no ndina mundu wa kuhikia here ndoni wajira atirire kehena ga story ka mundu witwo Edward Githiji tata ningahikania Saturday no ndio ndirahikia u ungimucokeria atia reke tukione ha kani maheni maria ma mundu witwo Edward Ketenchi our MC upcoming MCA kore mwana wa Muranga na ndaratwira auga ma MCA mwena uriko mundu ogwetwo Brown Yakuza asante sana kihika wakiri asante sana Dorcas Mwaniki thengio muno Karo Unique asante sana na mumenyera ni turaringirwo mbao kadia kolika ni ndo maundu matikae gono poko mundu wetwo Blessed Empress asante sana MC Kagumu asante Alice na Mayana asante sana Damshi mware wado ng'othengio muno Shizu wawera asante yule mpano waige kira mundu wetwo wa ng'ombe wa Kachmega na Vicky Jackie pia unasema uko ndani kama Madimpo line Mosa asante sana nyinyi wote mko mitamboni mnasema nikia hau na Brown Yakuza ndona nigira aigwa agwetwo oka marathon karibu sana mundu wetwo Brown Yakuza twina direct ya muthenya wa muthe ati jethera mundu tata ucio ni Timothy Njoroge Anwaro Moro arauga akondani sana Brown Yakuza sasa tata poa sana aigwa ndamwita oka ihenya twina direct ya muthenya wa muthe irauga atia no ramenya ria arauga ndikana ndimucokera ringi ria arauga Siraka Jerry thank you muno Rose Jerry asante sana Dereti ya muthenya muthe watire muthuri na mutumia no fatie gutuga mwendwa wake na kiheo muthenya wa Valentine ari muthenya wa wendo no ufatie gutuga na no turathi na mbere ku wish andu MCM kurera maringira tha cio andu ndo makingira tha ici no turathi na mbere na ku wish andu kindu gitagwo MCM muthenya men crash Monday no ithu tugira atiriri kana ni ndite tata ndaugira atiriri umothe turawishi mundu rethe twendete ti ati hako ni muthuri kana ki to hena mundu kuigwa hinya kuwishi mundu to ni mundurume tarusi ru no are mo kuwishi mundu to wa ng'ombe wa Kakamega kindu gigwitwo MCM kana Brown Yakuza no are mo ko muwish dakate dako kwani mtu ana nikrashia na sijui ti ogwo tugira no ni wish kana na ni wish rosi no na Brown Yakuza agike ni wish na ni ndiragarurie buthia wa mbara gathuri ngui karibu pote karibu pote mundu wetwo buthia wa umba thengio muno boya koza ka wamboi wa boss ukaguonie kawa no mwire atutuge andu matugane ala gutire wanda na mugongo kaigwa riu andu thiko cia ndonga mohigite ni ucinjeri watweka wa kuga uguo andu ni matugane ni tutige kurekaniriria andu matige kurekaniriria andu matugane biu
kindu gitagwo eza mutugano aikoni ne gugura ihwa nawe ugurire aikoni gugura kanyamu ta ka red na kamufuto ka no kamufuto ka red tana korodi nako na ni gugurire ugurire na ni gugurire it is etawatire do me I do you nezo mudo to buthia batuga mwana ngabaka mega if ne anyendete onake ahe na nduri thiko cire muthukite ni mafio tata na kuishia asante sana mudo to Sam Shaupe no muini thengio muno brani yakuza tajira tere tashagira dereti tondio ne tucocagire dereti no fatie gutuga mundu uri ongi no fatie nenie mutumia kana niwe muthuri tajira hau tondo na umuthi atendo ni matugane fiu jeri wa kama wako ya mwana wa mukindo ninda kuona urauga ati witheinie muno onake no toine rwimbo rwira gwatiriri ndotigage muhahe kwiraga mami witu ndikoroina ruothe ngwino hau uguo mundu etoro sijeria kuga ui nimesahau kuish MCM tukadeno wa Jose muini witu twendete muno thengio muno brani akuza gatiriri njeterire kiheo muthenya kuma kuri we haya brani akuza unapotea unapotea sana tondu wa riri nie ngugurira kiheo handu ngurire yeka nie njoye kugurira njagire kugurirwo ti nguranire ya ciakwa itingiuma ngugurire kindu nie nie tiza wamboi umekuja sasa na wewe umeachana na mambo ya nini ya nyuma ya hema nimekama hata kama nimechelewa modo ito Lucy Njero karibu sana wale wanachelewa na wanye wanaingia saa huu tuko na kindu gitagwo dereti ndauga no njuge kiria no njuge topic ira githungu dereti jira muthenya wa muthi hano muthuri na mutumia no fatie gutuga mwendwa wake na kiheo muthenya wa Valentine jokera ringi muthuri na mutumia no ufatie gutuga mwendwa wake na kiheo muthenya wa Valentine iyo no dereti ya muthenya wa muthi so tushagira dereti adara maragira tha icita Lucy Brown yakuza ndaigwa uganie ndi mutuge wagoti wothe tamaka wagwa pungulu uri gwakugwa pungulu Chris Mula ala do me I do you lo yakuza oga do me I do you teniko room number amushanza Valentine mapema mudo totriza waboi thegio muno mudo totriza wamboi ndakuona we theinie muno ndenda utengera kuria mwana wa kindu gigwitwo WhatsApp group ya Tata Monica wa Kitengela tondu makao mari amwe aria makao magikate magashare poster makimya kuwina show no giajika ngi matambura matikari gwatiriri kai Tata nake atutigiria ati gutumunyitiriire na ningenaga muno ni inyuothe aria mukoragwo guku uguo mwi hamwe mwi inside ningenagio ni inyue na ndi mwendete muno ona mashabiki mothe makundu guku wa Sky Cable tamakane ndi mwendete pio na wendo uria utari wa kwirwa ati ni wendo wake wa maheni na to ndirona register guku wa Tata Monica wa Gitengera ni ndamiona nyuma ndi muruge kiriu ndenda go thie ndi mutamburite emwe kwa emwe thie ndikitio uguo mundu to DJ Patia asante sana Elizabeth Mwangi Kanyambu ka mutema thengio Nyambu asante Rose Praise hata yako huko asante sana Shikos thengio muno Win Jambi na mundu etwa Agnes Monix akatamso Alice Rispa Will K mundu etwa da Madam She Paul Wanyo Ike mundu etwa ne dako na mere mashari thengio muno Bernard Sumadiga Shizua Wero Faith Kare Bishop David Kemani ore urahikania wiki eno egi ona kethe ini muno Grace Karanja asante na Saimo HPL inyuothe murauga niki hau murathimwo muno mutikarigo kwina dereti na muthina be na kindu gitagwo sharing and tagging na kuririkania andu ati made ni Valentine umuri twirani atiriri no fatie gutuga ungi na mwarikanania kiria made ni Valentine ri mutikariganirwo atiriri ni turenda mahua arume tiga uguo murageria kuhepa mutikariga kindu gitagwo mahua ni turenda mahua Team Tata Monica wa Gitengera na bena kumutambura mundu wetwa agakuja Brown India Kara Madimpo Kosh Brayo ile mpora wege kiro shanishiko betigetahi governor wa Turuturu Prince Charming mundu wetwa Maina Was Marco Buzia wa Uba mundu wetwa Justin Onakeve ni Dan Mwangi wa Ng'ombe wa Katimera DJ Gishuma Simon HP na JC Elliot na Simon ashoketo maita mere ni kwendwa muno gishora andika register ni kria yake
crush yake. Veronica thengio muno Wambui. Morobaire asante sana pia unasema nikia hau ukauga tuikare hau uguo na tutikatuika guthama. Muthi na mbere na gucangira ndereti mutikariganirwo ni uguo. Na ndemu ikate tabarira muthenya muthenya ndugamia ndometwo high height production. Makona kindu gitagwo live streaming. Ugikorwo kenda guka ku live streamiro igongona riaku kana ki kuhurwo mbica maundu ta mau uguo gubangirwo igongona maundu ta mau mothe ni makao magika na magakurutira wira muthaka fiu. No tuthiete wega na timu ya Tata Monica wagitengera na ndirathi ndikirire kumutambura niguo nyume guku njoke mwena urio ngi to mukoragwo muringi muno mutingihota gutambura rita rimwe. Mundu to Justice Judge ni wa Jeri, mundu to Kamwas Msomkitu wa Kiruga GK Sharo, mundu to Paris Karanja Vijay Kanyata Peshi Muhambo David Sonia Mwiro Aizongesh ala na mundu to Kajay Dantes Keze wakwa Ben John Charles ndakuona na Kangethe Junior Magi washe na Ifai mwa mae na mundu to Maktavi Nyambu na mundu to Jeni inyothe mwe mitambo ine ndure jo mutamburetwo uguo gutire haro engithie na mbere mundu etwo wa Ndoroto kana Winfred hata nimekuona uko ndani sana urauga nikia hau ugeitheke muno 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 nitukwendete muno nituthi na mbere na gucangira ndereti ya muthenya umuthi na nimuregire gushare fiu na gutagia ndo nimukirire fiu thi na mbere na gutagia ndo muno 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 ate mundu ni etuge aya ni mimi sina wakuniwisha MCM aki brani akuza kuma kwe mame no ndugu mame no noru fiu ndakwish MCM njega na nega kugura gathiti karia gacingi igire muthenya wa mande ndukanoge no watigonja muno kwenda gagutiga muno muthenya wa mande ngakugura gathiti kau uguo gaciringi igire tu kau indo akemenya ni kariko umenya kogeka ni kakoke blue kana green ndigekeria hau uguo kaza wakwa beni we mitambo-ine muno mundu to Chris Mula akawa mundu ni etuge woi ngai mwathukire Winfred Faragu geitheka muno muga twetuge atia tungigituga ki sample gani how twenda tuko tugitugwo ithu turita atimia kana ahiki alafu kuna meme niliona ate Valentine ni wale wenye njuge kana ndige maflat tami ikero mwana niko mumenyeti ya maflat tami re ne ithu twekuo na ikotobie Valentine tene Kanada ugatia Brownie akuza kala ne maeni Dongo Simon ako avai ndio mekubali kuleta okay thege mwa modo to Dongo Simon okana goko uwa wish adoiga no na MCM modo to Brownie akuza ndio neta wishete modo wo the MCM modo to Chris na Keze wakwa Ben inyuothe na mutirashangira ndereti ati nyinyi ndio muko by the way DJ Party waambiwe sisi ndio tuko na sisi ndio tumeanza Valentine mapema na twenda gutugwo ithu tutiratugana ni hakwa ni reta Tata ndirarugama na murugamo wakwa ndirenda gutugwo ndikwenda gwika atia gutugana bado ni ndirenda cienyu umothe ndira one Brown yakuza arauga atiriri umothe arahana iratu ni gukorwo ni wisho kindu itagwo MCM ni mundu itagwo Tata Monica wagitengera sasa atajira mundu itagwo Karoduta jigwe ko wisho kindu itagwo MCM njega Karoduta finches omothe ni mehithete muno ni meromokeke mwena giki uguo na guko uguo thutha maigira ihenya muno otore kwa hotekani mareto Tata wao ndigo matwira atiriri kiheo kiagire kuhe no agire gutugongi ni muhikie kana ni muthuri kana ni mwanake heno ni mutumia agire gutuga mundu kana muthuri ni mwanake kana muiretu tatwirere tuthie na mbere hau uguo wa mamas ndio utachoma kwa mitambo wa mamas ndio form wai Karama Dimpo ndoke mwana uyu Karama Dimpo ni kwanza na gakugura ihwa hindi yo mwana mundu to DJ Party tukahitania muno ati Valentine ni ama brown skins too sisi wengine tungoje black Rosi Jerry ati ni ama light skin ai hapana tutangoja Friday kwanza ni ndamwani muona ni nyabirie tene tondu ni mane mweri wa wendo ni nyabirie yakwa tene na nikyo jikirire leko ino no me ni ndi kuigwa ndaire shikira wadie shikira go ciake na nikyo ni yakwa nyambetie wikira na ngameruta o mandiri engi ndituraga nayo guo mwiri ndire hindi ngumiruta tondu ni mwauya twatigie wiki imwe tukinye Valentine kwa weno yakwa ndikuma mwiri muthenya no mwe ama black market ate
ati tugoje black market. Aya, mnachoma. Sasa sisi weusi Joria kiria Rosi Jerry. Ithuĩ iro twike atia? Turore ku. Ithuĩ irori. Tushoke turore turi ya ithuĩ. Na wajua sisi hatupangwingwi na sisi ndio tuko. Atupangwingwi. Sisi ndio mudo to Chris Mula, asante sana kwa MCM ne kore Rosi Jerry thegio muno. Rosi Jerry go hope ntonyitanire mwana ini ucio hekirio kuritie kana nie ndi muthuri. Nwanyita horo ucio no na wawisho tondu nie ndiroka na opposite yoria kuri. Mudo weto ndungo arauga James Mwangi, Peter Jaramba, Henry Maina, asante sana. Ngejire mudo weto mere macaria hari ari umwire ni ageithie Tata na ni awisho kindu wetagwo MCM no na Wednesday no ngamuwish WCW ya Kenya. Kana ni atia? Mudo weto baya koza kara nduta Tata Monica wagitegera wa bosi happy MCM imama ciakwa cia nguvu ala kumbe kuri na andu matutambũrĩte. Baba sema hapa habari yako. Nyonehe uria Karwa Madimpo andika Baba sema ndarigo ageria kuga atia. Kumbe na mundu akawishaga MCM ato Baba sema Baba sema uguo ni kuga atia. Ithe wa kuga maundu manini na Gikuyu. Gaithika mitambo-ini muno. Baba sema asante sana kuga hapa habari yako msuri sana itheka muno ohari ori Rosi Jerry goko no wikenera arekenera muthina mbere gutagia andu biu na kumera atiriri ni turathi na mbere na ndereti ni ndu wa mundu witwo Baba sema ndereti itariu no ufatie gutuga uri ungi ni muthenya wa wendo ni muhikie kana ni mundurume ukoro ugishagira ndereti ya muthenya umuthi na ukoro ukiwisha ndoiga no na MCM ukamandika hau list yo ni gukonge matambura mundu etosega waitu hanioka sage aigira onete Dior goti kindu kingiona ni ukwenda ngutumire sage waitu ha kuuri ni a Valentine na koro kiwisha ndo MCM mundu etosega waitu hano shagire ndereti rauga atiriri no ufatie gutuga uri ungi muthenya wa wendo ariguo muthenya wa Monday hindi ya Valentine nenie mutumia kana niwe muthuri sege waituha tanyandikira hau uguo unjire ni nako aizo waithaka arauga ni ithue acio ni aria uru no ti uru ni sawa santu gake mutuga ne kondo wa gutuga ari unjega kurera ka thwiti ga ciringi igire handu andore brown ya kuza ringa kurehera ariwe Saima 68 asante sana Valentine ni yetu sisi ma brown Rosi koke gwetire ke brown ye haha tupewe ma gift na twajie nawe kurehe Rosi Jerry ni hope ni wewe rotini handu hau happy MCM to daradara Lexi asante sana mundu itoshege waituha asante sana gawe mwakwende na kurathima atumia nio matuganaga kai kwagarurukanirie andu aya Ngai Rosi Jerry ukahaha wigue kai kwacokire uikaratia yani gethire ge vice versa uguo gikigarurukana uguo ugitwika atire ugwa twikire ithuĩ turituganaga hindi ya Valentine kumari no aga kumania neno ya mwaka uyu wa 2022 2022 itiguo no ikone akuma mwaka uyu hau ndiretekania na inyuĩ na hanini hau ona mũngĩhũra ndigetekania na inyuĩ MCM Karwa Madimpo mimi ndio nafaa kupewa Baba sema ala wanaume ni mathiko ici nĩ ndĩa ngũrĩe gũtirĩ gĩa tafadhali ate ekanyina karebo kokani hanini haria njui ate wendo wa thiko ici nĩ ndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mando nyumbanire brown yakuza nĩ mwamũrĩte mwaka ũyũ wa 2022 ngocia nĩ mũcenjetie maũndũ biũ thenje mathi na mbere na kũigira JB kana mũndũ to J multi-billionaire hiyo jina yako inakuanga mzito na delito na mzito noigwa delito na mzito hiyo jina yako ni mzito sana no githika muno MC wa Doroto wai jethero wa Valentine MC wa Doroto oya akora we comedian tareke umuigwe udetho
okay atwira atiriri no batie ku wisho kugura kindu gitagwo kiheo muthenya wa Valentine no agire gutuga uri ongi ni muthuri kana ni mutumia wandoro to na njitira mundu wetwo Jose Crocodile kana Jose Kingangi umuroke mwena uyo mundu wetwo jibia kwa Tata salimika asante sana ama nikulete ayayaya haya na mundu ukadehera kiheo juge ni yana kwenda juge mitambo ine garehera kiheo Tata baba sema lens asante sana MC Wadroto thengio muno kauga ui oyo igira ugete bu Rosi Jerry nende igwa mugate kirani ya maeta wa brown skin nio magakona na Valentine muthenya wa madi hau ne ndaregana na hau fio na hau haku gatumia nio magero tugathuri bado no ndaregana na ho pio na hau haku gando ne matuganere hau no njoke hanini jitekire kana ndege jitekire kana ndege de 50-50 ndiramenyerwo mundu owetwo MC Wadro tauga akundi guthoma JB multibillionaire turauga atiriri wewe no igwa gikuyo tondu niturura kuri hana githungu ni no ngwire na githungu na ndirauga turauga atiriri muthenya wa mandire tondu muthenya wa Valentine ri no agire gutuga uri ungi na kiheo ne nie mutumia kana niwe muthuri na ndukariganirwo kuwish andu aigana na MCM ari muthenya wa mande no tuga ti ari orakra yani ti men crash mande ne arata aku ari ogiko we mende kuigwa ati ni mendete kumana ngoro yaku o marriage to MCM jega maiwe makenete kana ni ati andu agai na akoro hehega fiu MC Wadro toga be yakwa na dai kipeo acha nikwambia saa venye kuko unajua ni hende waingira unajua ni hende waingira we watu ekatere MC Wadro kana Winfred Faragu ate when we wagire gutuga muthuri tanjira kana hau no witikanie naho we njira kana we no wagire gukorwo kiria wagire gukorwo gitugana kana niwe wagire gukorwo gituga we no wagire gukorwo ugituga mundu ucio kana niwe wagire gutuga ojire undu ucio baba Semelesa asema MCM nikulete ama nipe karo wa madimpo afadhali utupatie sisi wote tutagawana haina shida murito baba Semales demo dikane tafarira ito ne ndogamere ndomego it's so high to production na marugamire kindo yetwa tafarira ya muthenya wa muthi mwonyo na haha uguo mukamye hena ndo aria marugamire tafarira ya muthenya wa muthi metago high production na makona kindo gitagwo ni magwikagira kindo gitagwo live streaming services wedding coverage kido to burial coverage photo and video shoots event organization na graphic design ni mago kama kwere igongona ria kuwega uria riagirirwo wena kaundu gothe hau okane kuhuro bica kana ki ni mago magioka na mago magegwikira undu muthaka na undu mutheru fiu unge mafatara namba cio cia kumakinyira ni cio ici ni 0716 413 404 kana 0720 054 981 kana nao makinya mwana wa WhatsApp group 0750 025 910 na basha ore cio high production ugimeta ni mako magika kaundu kega na gatheru wakwa nega muhe pin pop pin pop nedo tejo lol pop do a pin pop no John Rose Jerry Neriko Shiro Joyce asante sana kasema anasema geitheka aya asante sana ndagithika muno uhana wega kai nindo gatomendete ye mana ni ando wa Valentine yetomete njikiri oguo muranyona Shiro Joyce asante sana na kupenda sana mami Rose Jerry thegio Tata Monica otegana cheze and by Kiarutara no kwa ugiuka ndo kwa rukingira muno brand yakuza niki hiyo t-shirt na ngoja hapa nje Shiro Joyce kama Shiro Joyce unisikia wapi wewe Shiro ero ndirageria gukunengera ena ni ya Valentine na ndegwa ngamiruta muthenya wa madi noguo ngamiruta brand yakuza uga atiriri Tata Monica wagitengera njira ma na twarie serious ni ukahe kiheo kana ngutige tene ni tene ongiona uguo he mundu agukora ka waru akwira handu wa kwira tata akurehera kiheo ri ndureke nie ngakurehera ri nie handu wa kwira tata akarehe njira ri niki kiratuma unjabithi ndujire ngakure tanjira no cio wathi ugucoca thutha wa hema ucio wagira ka waru oka gukuhe maundu ta mau uguo broni yakuza ni ngakurehera kiheo na ndakura kiheo kire ngakurehera ni thitire ya shiringi gire na thumu ni ndikorogo ya red ni hari ka red thank you na ko ka red na ko ma shiringi imwe
gakoge karedi gakona firifiri gobu kĩone gĩkegererie ngakurehera gakoge gaciringi mwe handu wa kamwe ngarehe igĩrĩ uria kamwe na niĩ ndie kamwe no mbere gakona kĩndũ gĩtagwo firifiri gĩtagwo pilipili naona gathiti kau gĩtagwo pilipili sweet niko ngakurehera. DJ Party anasema salimia ile timu yetu hewani. Karama Dimpo, Kendrick Washira, Bernard Sumariga na Wang'ombe wa Kakamega. Mugeithike muno hari uri. Na twa turekereirie tabarĩra ya muthenya wa umuthi by the way. Mundu wetu Baba Semales anasema asante sana na wasikiliza kabisa nikiwa mtaa ya Baharini. Kueni na siku njema. Asante sana Baba Semales. Asante sana DJ Party, asante sana Tata Monica. Mwambie sisi tunaweza share. Ajui hivyo. DJ Party Kenya anasema haiwezi mtoshia, hiyo yeye ni Muslim. Shiro umesikia? Hiyo haiwezi kutoshia, lakini najua juu ya venye iko kali, alafu juu ya jina najua haiwezi patikana sana. Eno rao metakudukura ihu muno ndingioneka Kenya. Rĩu nona Shiro tondu ni muheju kaba mekire ekinyaga guku uo maruini. Fata tu ona ni ameka atia ni amiona. Negothie ndimunengere akiganithie ekenere. Ndirathindikire tabarĩra ya muthenya wa umuthi. Ndakena muno ni atokorirwo to hamwe nao. Na mundu to producer witu hari ari ni ageitheke muno. Ndikomwira na ndenda kumwira. Ni ageitheke muno nake ni ngamurehera ka thiti kau ga firifiri muthenya wa mandi. Ngamurehera twire aria kamwe na niĩ ndie kamwe no nginya andu marorirwo hindio to ni mwarega biũ gugakorwo mugituhe iheo mauga ati ni ngayano njithi muthenya wa Valentine ya thikũ ici to ni ya thikũ ici ti ya tene ai hau ni mwatuhingica no ti undu tondu uguo niguo mauga ri ni ndingĩkĩria gũtwarĩra mundu thwiti no ndwarĩre thwiti peke yake ya ciringi 1 Brown Yakuza ndina thwiti yaku producer witu DJ Party mundu wetwo Bernard Sumariga na mundu wetwo Kendrick Washira na Wang'ombe wa Kakamega ngire na thwiti cia nyunyu othe ona ikomire tangigithira na ngondugite andu na Valentine njega biũ tũrĩkĩrie muthenya wa umuthi tabarĩra ya muthenya wa umuthi ni ndakena ni atwanja nini nao na nginya thaa ici ndathi gũtiriha gũthiĩ ndĩ matamburĩte o mundu ũmwe ũrĩa wothe twakorwo nake kĩrĩa-inĩ tabarĩra ya muthenya wa umuthi to mũrĩ aingĩ ngĩhota kũmũtambũra inyuothe ni ndakena muno ni atwanja nini na iko kwĩna macambĩki ya kũrĩa mwena wa Mombatha tucemanie kuo njukite muno Ndogo Simon asante sana Brown Yakuza Baba Semales asante Rosinjeri ulikuwa ndani sana Sege Waituha Aizo Waithaka mundu wetwo Simon 680 Brown Yakuza akuorege he Brown Yakuza ndronwa muno kare tukawagige no ni muini witu muno nake twendete J multi-billionaire pia yeye anasema ako ndani sana MC wa Doroto onake mitambo-ini mundu wetwo he Shiro Jason akiuma mitambo-ini na mundu gwetwo Brown Yakuza akuorege Brown Yakuza no nginya ukagura kindu na gikurehagira thwiti ya firifiri ndagukugeithia muno icio ngeithi cia tuhu na mundu gwetwo Shiro Joyce onake ndamuona muno ateta Tata no urera ni muhinju we ni mwamenya wanjeterire haha nja ayo kwanza ndaya nginya ndagika ciake ndenda ngoro ngicomoka uguo yule pale waigikiro ndakuona na nĩ waigira ndeke ngoro ngicomoka ni undu wa kindu etwa battalion show ni magoko makingiro nao ndukagerie kwenyenya mitambo wikare hau uri yule mpole ndukagerie gucomoka hau ndagara kindu etwa battalion show nginya muthenya wa Thursday ngai wa moya mwende na mwike wega kwaherini nawapenda sana bye.